kuria kaunti 41 ni ireketie gukorwo ihitukitie bill ino na riu igakorwo nginya yamukiritwo kuria bunge-ini ya bururi na Senate agukorwo magigithurima na gukorwo magikiaririria maria mari thiini wa bill ino nigetha ikorwo kinengererio mutongoria wa bururi na akorwo igikira kirore kuma hau tukiugia atia Wanjiko atue itua. Ndero tuko tukiingira thiini wa gatheti-ini citu mbere ya kwaranĩria na ageni yakwa nigetha na ihenya ngorwo ngimurika maria mathiete na mbere na gukihanika no ngumenyithia ati na ciringi 50 iria ngethi na mbere na kwaria wethi na mbere na kugeria munyaka waku na uri ukubatara gukorwo gika no guthie thiini wa thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill number utume kuri namba ya 883 paybill number ni 883 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 tu na ni ukwigwatira tigiti wa ukorwo rimwe wa aria makwihitahitana kana aria magukorwo makihotana ciringi 50 paybill number 883 account ni kiugo jaza utume ciringi 100 tu ni ugukorwo wina mweke ucio origi nie njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbari ya mutai meri mawathani ndi wa Mwangi nake Maina ni awa imwe kwa imwe atukorwo tugikingira thiini wa gatheti-ini citu twambire na gatheti ya People Day na maundu maria ndirona ikireire urito na njira nene ni ati mubango uria wariho gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na Raila Odinga niguo makorwo gikihitukio kana niguo BBI ikorwo igithie na mbere na kuhitukio na kandi iria makorirwo makihitha iria Ruto atonete ni ati ni makorirwo makibanga micemanio ya gukorwo magigicemania na atongoria kana governors o undu umwe na kuhuthira andiki a Karungo umwe na ministers niguo makorwo magithi guthomithia andu bata wa BBI. Iyo ni kandi iria kuratuika William Ruto ndamionete iguru rigi atongoria aya gukorwo magithagania giikaro kia mwanya na gia keheri-ini na MCAs o undu umwe na governors kana atongoria a county niguo gukorwo makimoria manyite baru dereti ya BBI na kwa hinde leo togo ndakorwo ngikumenyithia nirakionio uria kuragithire na mbere thutha wa Super Tuesday iria irakiragwo na irari na igweta inene uria maundu maragiikarire na kaunti ithatu irakihitukia naguo gukinyiria kaunti 41 iria ireketie gukorwo ihitukitie dereti ino kana bill ino ya BBI. Riu kiria gietereirwo ni riboti ino gukorwo igitoro thiini wa referendum ni tondu riu bunge-ini cia bururi na ungithikara tathika namba 5 ni ugukiona mibango iria ni mibango ni yambiriirie gukorwo ikiarirwo na kuragituka kamiti iria ikoretwo ikinyavara mihango ino ya BBI ni irakorirwo igicemania muthenya wa ira na gukorwo ikiarira uria maundu ma gukorwo maikarite kuma riu bunge cia county gukorwo ikihitukia riboti ino na kuragituka kuma muthenya wa Jumathatu ni gukorwo kwina campaign iria cigukorwo igigethie na mbere na uhoro wa kugegania ni ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuratuika na magukorwo makinyitanira na Raila Odinga ukorwo magithie kuhurira ndeve BBI kuri muingi na kumenyithia muingi ciigie BBI. Riu kiria kirabatarania ni uhoro wigie githomo kinene kuri muingi na nigetha ukorwo kimenya bata wa kuhitukia kana kuregana na BBI. Ona kuri guo Raila Odinga muthenya wa ira ni arakorirwo agiukirira munini wa President William Ruto na gukimwira ndari no ndungi tiga gutua itua ria kana ni ranyita baru BBI kana ni araregana nayo na arakiuga aria othe maronania ta mararite ni kuregana mararegana na BBI no matiretikira gukorwo makiumukania na kuga matirakimenyita baru. Oho Raila ni arakorirwo akiregana na riendekithia ria gukorwo twina ciuria nyingi thiini wa kura ya mawoni itoria mwena wa Tangatanga ndivite uguo ni tondu ingi nio makoretwo magitindikiriria makoretwo makiendekithia ati gukorwo na ciuria nyingi niguo mundu okorwo ndekwenda kindu kina akaregana nakio okorwo ndekwenda bunge kana bunge makorwo makiongererwo okorwo ndekwenda tukorwo twina mwathanire wa prime minister ati mundu akaruta gicunji kiu no kia mbeca agakihitukia kana uri tekwenda mbia nyingi akorwo onake agikiregana na ndeto iyo haria thi ni senator wa kuria Tharaka-Nithi nake ni arakiugire kana ni arauga hena kandi iri hithe aroiga hena kandi hithe na ni arokirira muno uhoro wigi ati gukorwo kwina bunge ingi thiini wa bunge ya bururi na arakiuga ati mabega maria me thiini wa BBI ni manini muno makiria gukiringithanio na maundu ta megi uhoro wigi bunge ria kuratuika ati mariguragirwo uniform nigetha makorwo makimenyekana ni tondu ati ni magukorwo mari ingi muno makiria ma 600 ndeto yo ni tukuhutia haha tuone uma wa ndeto yo ni uriku muthenya wa ira county ya Turkana Wajir na Kericho ni irakorirwo ikinyitanira ukorwo ikihitukia riboti ino ya BBI utorenda korwo ngikumenyithia
no riu kithure Kindiki arakiugo nake woni wake kana ritana riake ria kuregana na riboti ino ya BBI ni rigitio o to ria riangi no maragitia ria kuhitukia BBI. Karatathi ga gatano na ugithio karatathi-ini ka mbere ka People Daily ni ukona Raila Odinga haha akiruthia na riu ni kuracokereirio horo wigie gutire mundu ungikirugamia rege na nirakiona Raila Odinga arakoretwo agicemania na mbeu njithi akuma mwena wa Meru kuria Tharaka Nithi o undu umwe na Embu na mwene arakiuga mugaga ndingihota kwambata kirima na ngimakoiga ati nie ndire mwetekeriku thiini wa kirima-ini aroiga tiria mbere na no eguthie na mbere na gukiambata kirima na mumweterere na we aroneka gukorwo akierekera muno makiria mwena wa Meru Embu o undu umwe na Tharaka Nithi twambe tutigane na icio nigetha tukihinyia ingi iringi tukuhinyia ni cigie ndugamano iria iho gatigati kori urari mucirithania munene Maraga na mundu gwitwo Hamerasil ni tondu nao ni mambia guikania ciara maitho ni mambia njikaikanio na kile kirathie na mbere Maraga ni arakorirwo agigithitanga Hamerasil uyu nake ni wakiri munene guku bururi-ini akumana na kire Hamerasil arakorirwo agikiuga ati Maraga ni akorirwo akihingira ritho ngukumio ya ciringi milioni 220 na uguo ndeto ino ni irakaritie Maraga na njira nene akiuga ati ndereti iyo ni akumuonania ati ndari na uigiririki na kuonania ati aratongoragia ruhonge rwo cirithania rwina ngukumio riu agiteta Maraga arakiuga ati Twitter iria yakorirwo ikiandikwo kana tweet iria yakorirwo ikiandikwo ni Hamerasil riu ni guciriirie andu aingi muno makiria ria makoretwo makemenyita mbaru na arakiuga andu matanyihire 565 ni amwe aria makoretwo makiaririria ndeto iyo 341 ni aria makoretwo nao magituma tweet iyo ya Hamerasil o undu umwe na kuma andu 2500 magakorwo makirike tweet iyo kana gukorwo magikionania ni ramakenia na uguo arakiuga ni guthukirio arathukirio ritwa na arakiuga we ni elder thiini wa kanitha-ini wa SDA na arauga gaka ni gacira kamwe ga kumuthukiria ritwa na njira nene ni tondu andu aingi ni mambiriire riu kumumena na kuonania tari mundu mungumania o undu umwe na kumunyururia arenda Hamerasil akorwo agiathwo kweheria tweet iyo na akorwo agiathwo ndakanaeri gukorwo akiandika maundu ma kwagira kiene uri urakire mucirithania munene na oho nake yarakiuga ati ni arenda gukorwo agikirihwo ni tondu riu ni agithukirio ritwa muno makiria na noguo nginya kinengererio kanyamu ga damage tugithie thiini wa People thiini wa Daily Nation na kiria gikirirwo uritu muno makiria no mibango ya Uhuru na Raila uria magukorwo makihuthira mubango wa mwanya gukorwo magikinyiria muingi megie BBI ndeto iyo ndikumihinyia muno to twakorwo twakimiaririria no nikio ni ukumiona karatathi-ini ga gatano ati kuragituika riu thengia ateti matigukorwo makihũthĩrwo na njĩra nene gukorwo magithi kwendia BBI no kiria giguthie na mbere atongoria makanitha ni megukorwo makihũthĩrwo o undu umwe na ikundi cia gutetera ihoto cia andu o undu umwe na atongoria matiganite guku thi tiga atongoria a kiuteti uguo ni mubango uria wareirwo gutigirira ati BBI ni akorwo igikinyirio Wanjiku no kuragituika ndigukorwo muno makiria igikinyio ni ateti ona gutuika kwina kundi iria ithondeketwo na magovernors matanyiheire 10 aria magukorwo makinyavara kana magitongoria mutaratara uyu nigetha ukorwo ugigikinyira mwingi na oria atongoria makibangite na ndirona kuria gicigo gatagati ga bururi Anwa iguru ni umwe wa aria mendekithitio gukorwo agitongoria megie BBI. Ndona Charity Giru ni ungi wa aria mendekithitio Hassan Joho, Anwa iguru, Wycliffe Oparanya, James Ogwae, Kiraito Murungi na Joseph Olelen Cool, Ali Korane na Alex Tolgos nyagi aria magukorwo magitongoria rivoti ino ya BBI thiini wa icigo 10 igayanitio na gicigo gia kuria Mambatha, Northeastern na Eastern kana mwena wa Meru na Embu na kuria Tharaka Nithi, mwena wa Marsabit na Isiolo, guthie kuria mwena wa Machakos, guthie gicigo gatagati ga bururi, guthie kuria guku Nairobi, Rift Valley, Nyanza undu umwe na Western. Koguo maundu ni makiarirwo kiria gitigarite no muthenya gukorwo gigikinya. Ndeto ingi igere tukorwo tukimurika ni ya muthuri uratuika niwe warihire andu gukorwo makiuraga murio thiini wa ngatheti ya Daily Nation karatathi ga gatatu ni ukuona ndeto iyo tambitio na njira ndaya na kuratuika muthuri kana ithe wa mwana uyu akorirwo akiruta ciringi 160
na akĩrĩha batoni kana mĩito ĩtandatũ ĩrĩa yakorirwo ĩgĩethwo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩũragana. Mũthuri ũyũ aretwo Stephen wa Ng'ondu Kĩnini na ũrĩa nĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 75 arekoirwo gũkorwo agĩetha andũ nĩguo makorwo makĩũraga mũriũ wa mĩaka 33 na ũrĩa ũretwo Daniel Mwangi wa Ng'ondu ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. Nĩ gĩtanga kĩnene mũno mũthuri ũyũ ũretwo wa Ng'ondu kana Stephen wa Ng'ondu, na gwake nĩ kũrĩa mwena wa Muiga ena nginya ng'ũndũ ya kuma ĩka 100 ti ũtonga wake ũragĩtambũrwo na kũragĩtuĩka mwanake ũyũ akorirwo akĩũragwo tarĩki 1 mweri wa Januari. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ mahĩtanirie na mũka aheirwo ũikaro nĩ ithe na akĩgĩrwo nginya kawĩra, yũkai mũigue. Na rĩu ndeto ciagĩkinya hau tũgũkiuga atĩa, mũtigane na mũndũ baba wake baba anyu akĩmwe atarĩ ĩtũrorete gũtabũrũri. Ndeto ciatho ndigũcikĩria hau. No rĩu ũthuthuria ũyũ nĩ ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, nĩ ũnyitithĩtio thing'a na andũ arĩa othe makorirwo makĩhusika thĩinĩ wa njũragano ĩno nĩ amwe yao nĩ maikĩtio ngono na ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere. Na kũratuĩka mwanake ũyũ nĩ erĩga gũkorwo akĩũria ithe na akĩnegenera ithe kumana na ikinya rĩu rĩa gũkorwo agĩkĩhe wĩikaro mũka. Ndikiũĩ kana akĩmũtuĩte mũka, ndirenda gũitinda ngĩkĩanĩrĩra mũno no rĩu akĩmũhega wĩikaro tau na nginya kũmũigĩra kabiacara. Rĩu onake mũka nĩ aragĩthuthurio na thimũ yake nĩ ĩkĩoetwo na nĩgetha gũkorwo gũkĩrorwo kana nake nĩ akĩnyitire itemi harĩ kũragwo kwa mũrũme onokorwo nĩ makoretwo magĩgĩtigana. Ũndũ ũngĩ ũtarakenagia mwanake ũyũ nĩ atĩ ndereba wa mũthuri ũyũ kana wa ithe arakoragwo na hinya mũingĩ mũno wa ũtonga wa ithe nginya kũmũkĩra, ũũ atĩ maramba gũthiĩ gũkĩhoya nginya rũtha kũrĩ ndereba na nĩgetha makĩrwo ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Raila Odinga thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard aroiga niĩ korwo nĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ na ingĩgathurwo gũkorwo ndĩ president wa bũrũri ũyũ, ici mbeca tũrauga ũhoro wĩgiĩ 35% ningĩ citwara nginya 40% na njoke ndĩcitware nginya 55%, na agakiuga ũndũ ũyũ no ũkorwo ũkĩhoteka. Arakiuga nginya kũrĩa Nigeria maũndũ makoretwo mahana ũguo, na we arakiuga we agĩkĩnengererio kanya kana we korwo nĩwe president kana angĩtuo mũthamaki wa bũrũri no muone ũrĩa angĩkorwo akĩmũrehera mbeca thĩinĩ wa county. Niĩ ngũkiuga atĩa, ũũ nĩ kuonania Raila agũkorwo arĩ thĩinĩ wa kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri. Ngathĩti ya The Star no ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga makĩbangĩte gũkorwo makĩhũrĩra ndebe referendum ĩrĩa ĩratanywo gũkorwo ĩgĩtabanio mweri wa gatandatũ. Enda tũkorwo tũkĩaranĩria na ageni akwa cia ngathĩti nĩcio icio tũgũkorwo tũgĩkĩhutia na maũndũ macio nguona mũno tarĩ mo tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria. No mbere nene reke ngũririkanie ndĩ na ciringi 50,000 ndiranengereria andũ atatũ mũndũ ũguo nĩ kuga ndĩ ciringi 50,000. Ũreka atĩa? Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ihenya harĩa M-Pesa paybill number wĩkĩre 800-8383 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 peke yake nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 50,000. Paybill number 800-8383 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 50,000. Thengio mũno makĩria tũkorwo tũkĩhiũka mwena ũrĩa ũngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na ageni akwa na arĩa marĩkĩtie gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa studio tũkorwo tũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ BBI. Kũrĩ na mararega ona ndagĩka ĩno na angĩ maroiga atĩ kũhotwo kana kũhĩtũkio kwa BBI ti kuonania atĩ Gitau Ruto nĩ agĩte ũnyiti mbaru. Maũndũ maikarĩte atĩa? Tũgarũrũke kana tũhiũke mwena ũyũ tũke na ndereti. Wĩraga irĩ kũhĩa itikĩrĩ tene rĩu no mataha tũgĩetereire. Ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya twĩna Karungo wa Thang'wa ũyũ akoragwo kĩama-inĩ gĩa TSP na nĩ mũbangi wa maũndũ kũu na ũndũ ũmwe na mwandĩki mũnene gwĩcio korwo nĩ ndahĩtia nĩ agũgĩtũtarĩria nĩ tondũ tũkĩrĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio citũ o ũndũ ũmwe na Isaac Gitau ũyũ nake nĩ mũteti na nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria iciĩgiĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ mũthathaũri wa kĩũteti akĩenda gũtuĩka mũteti ndagagĩtwĩra. Twambe tũnyitanĩre nao na nĩgetha magĩtwĩre nao harĩa makiuma ũrĩa maũndũ maikarĩte. Mũrigani ũrĩ tha? Nĩma thengi mũndũ bona maina. Karibu. Hamarĩtwo gĩtagwo Isaac Gitau Njoroge. Andũ angĩ manjũĩ rĩtwa rĩa mũno rĩa chini ya maji Chefman. Ngauga ndĩ sawa na ndĩ na ũru
no ndereti ĩno ya horo wa BBI rametekrete na ramaregete na kurwa makuru kwambe tukwana ta kurwamite hanini na gakiwa ndikuo muno tutorete ndereti ĩno otherwise weekend yakwa ndirarĩ njuru bado na ndacokire ngatho kuria wothe ndirakĩrĩ na tũragĩteithia anake hara na harĩa na kũmataũrĩra ũrĩa BBI njega no yagĩrĩko ĩkĩruta wĩra so I'm good twende kazi mwathomithagĩa mbeũ njĩthĩ ũrĩa BBI njega no yagĩrĩko kũruta wĩra exactly twamathomithagia horo wa BBI na muno makĩria kũria ihoto ciao cia mbeca ciao iria iroka arĩa macinani na ũguo nĩ wĩkĩkĩ BBI-inĩ koguo nĩ wĩkĩkĩ BBI-inĩ na nĩ njũĩ wega wayo na nĩ ndĩrenda andũ makorwo makĩmenya atĩ BBI wega wayo nĩ mbeca ĩrarehe na ti ũtuĩka no BBI ĩrarehe mbeca itu iria kuo thĩna nĩ mũbango wa mbeca icio na Wanjikũ kana mũndũ ũrĩa wa itũũra kwaga kũũragia ciũria arĩa maikarĩire itĩ icio mbeca ciĩkũ na irahũthĩka na mnani tũti mũndũ arega atĩ mbeca citiũkaga macinani nĩ ciũkaga thĩna cithiaga kũ hau nĩ hena thĩna mũnene mũno BBI wega wayo nĩ kuongerera mbeca kĩgĩna thĩinĩ wa matũũra na kaunti ciothe thĩinĩ wa bũrũri gũti kaunti ĩratigwo thutha koguo kĩrĩa bata mũno nĩ kũmenya nĩ kũũria kĩũria mbeca cioka cirathiĩ kũ no wĩ nacio na nĩkĩ na cirahingia priority ĩrĩa yagĩrĩire so tũgĩthiaga mbere tũgũtarĩria ũrĩa tũramataragĩria na andũ nĩ manjĩtie kũnyita kũrĩ macinani arĩa maregaga gũkorwo nĩ marĩ metĩkĩra kĩrĩa kĩhono gũtua cira kana nĩ mekamĩhũrĩa kura kana bado referendum no tũgũthira mbere kũmathomithia. Thank you. Yes wega mũno makĩria Muhesh we mheshimiwa no kotha ici tũikarie gĩtĩ tondũ kwa mheshimiwa kwerwo atĩa matukũ maingĩ gũtirĩ na ũru na nĩ ndagĩkena bana maina nĩ gũkuona gũkũ gwa Kameme TV na gũkĩnjĩta nĩgetha tũkĩaranĩrie na eroreri na ngoya kamweke gaka ndĩmageithie na ndĩmageithie mũno eroreri othe na mũno makĩria arĩa me Mount Kenya na Kiambu County ona gũtuĩka Kiambu County twĩna kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Juja mheshimiwa wa Kapei koguo njoe mweke ũyũ nyambe njĩre famĩlĩ yao pole sana na ndĩmomĩrĩrie ndĩmere maũndũ mothe nĩ ma Mwathani. Niĩ ndikĩrĩ na ũru ũkugĩte ũhoro wa kĩama gĩa TSP nĩ ma ndũkũhĩtĩtie tondũ nĩ niĩ mwandĩki mũtabania wa kĩama gĩa TSP na kĩama gĩa TSP nĩkĩo The Service Party na party leader witũ nĩ mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri na rũri witũ nĩ Ngoro tondũ tũroka na ngoro theru nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ othe arĩa me thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ ti wega gũturanĩra ona Mũgĩkũyũ nĩ akiugire matumbĩ mothe matiĩkĩragwo gĩkabũ kĩmwe koguo na mathano ningĩ mangĩgĩkĩrwo ningĩ gĩkabũ kĩmwe mani megũkong'orania koguo nĩ ekwenda wandandũku kidogo nĩgetha nyũmba ĩno yahiũha rĩ mũgathiĩ mũkahoya maĩ mwena ũyũ ũngĩ koguo nĩ ndagĩkena nĩ gũka nĩgetha tũkĩarĩrĩrie maũcio ma BBI maragwetwo no tũgũkĩaria nĩgetha tũkĩmenye mũikari wa Kiambu makĩria tondũ ngoro yakwa ĩ mũciĩ ũkũririkana niĩ ndarĩ MCA wa mbere wa kũrĩa mwena wa Ngewa na no ndarũgamĩte gĩtĩ gĩa senator githurwo no rĩu ndikĩrĩ ndehĩtithio koguo ndĩrĩ okuona ndĩkĩrĩ o nao nĩ wega na tũkwambĩrĩria nawe thutha wa Tuesday ũrĩa maũndũ maraikarire rĩ ũramũkĩrire ikinya rĩa MCAs gũkorwo makĩhĩtũkia BBI na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ ona ndĩrendaga MCAs mahĩtũkie tondũ ndirarĩ na thĩna wa ĩkũrĩa bunge wa MCAs tondũ MCA angĩragire kũhĩtũkia nĩ angĩraumire Wanjikũ kamweke ga kwĩyaria nĩ angĩraumire Wanjikũ kamweke ga kuga ĩ kana ca tondũ ririkaneti kaingĩ maũndũ marĩa mahĩtũkagio thĩinĩ wa assembly tondũ ndanakorwo kuo kwĩ andũ maheagwo kĩndũ nĩgetha mahĩtũkio ũrĩa kwagĩrĩire kana makaheo kĩndũ nĩgetha mahĩtũkio ũrĩa gũtagĩrĩire rĩu koguo niĩ nĩ ndĩretereire mũno mahĩtũkie ona arĩa tũraragia nao ndĩramera hĩtũkia nĩgetha ũhe Wanjikũ kamweke ga gũgathiĩ kuga atĩrĩrĩ yes or no tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa watho ũrĩa wandĩkĩtwo wa County Government Act section 90 nĩ tarĩirie kauga atĩrĩrĩ ona county no ciĩke kĩndũ gĩtagwo local referendum nĩ kuga atĩrĩrĩ county no mecirie meke kĩũndũ na IEBC tabanie referendum thĩinĩ wa county ĩyo na kauga nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkĩrwo referendum thĩinĩ wa county ĩyo wika atĩ county ya Kiambu no ĩke referendum no county ya Murang'a kana ya Nyeri gwĩka referendum kana ĩno no ĩke referendum nĩ ũndũ wa mawatho no ĩke referendum nĩ ũndũ wa investment no ĩke referendum nĩ ũndũ wa planning ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ti maũndũ marĩa mahĩtũkio nĩ MCA magĩrĩirwo gũkorwo me mũico mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo kũheo kanya kangĩ koguo niĩ ndĩrakenire mũno mahĩtũkia nĩgetha rĩu mũingĩ wambe ũkorwo wa mĩthoma tondũ niĩ wa mbere nĩ ndĩmĩ translate na Gĩkũyũ koguo nĩ ũmĩũĩ to niĩ ndĩmĩũĩ ndĩmĩthomete othe na ndendaga andũ nĩgetha mũndũ atue itua kũringana na ũrĩa
we oe kana uria ethomeire tondu wona ero siasa kaingi na campaign mundu ni urierwo mundu ni uriathikiriria ngoe muhiano taru he mubunge arohuruka thayo Kiambu county te kugweta constituency iriku aregire guthurwo tondu opponent yake maugaga atiriri muthuri ucio ni mwitei muno wona mwamugeithia ri athie ngari-ini yake ri akiinuka ri aruta agacuba keho akehinyiriria moko ageka uguo riu athinyu mwena giko no uyu muthi ithuothe twina gacuba kau muhuko thaisi niko turahuthira no uri ateire giti tondu andu ni mahenirio makirwo nawe akiri mbere makinya maigana ona handu mamuria atiri ni atia wikaga uguo riu thaisi thi ngima o mundu na gacuba muhuko agekira koguo ni uringira kuga ni ati andu ni mareko thomere mena kamweke kega ha ndirona hata harari na ngucanio ati ni ahituka kana ni ahituka tondu mangiragire kuhitukia riu niguo mangirahiteirie muingi wa Kenya tondu ngirari na mweke wa kunyita itemi. Thank you. Isaac ndiwe unawe okuga ati iguru rigie uria MCs makorirwo makihitukia thaici ni MCs kana ni county 41 ikoretwo hitukitie na nginya andu aingi makamakane tondu angi matiratanyaga kuria munini wa president tagwo baru ni wako makihitukia no ni marakorirwo makihitukia ingi muno na njira nene. Gwiciria thina urare munene muno thiini wa bururi witu kana Kenya ngima andu aingi metagira Mount Kenya ndikahitukie BBI tondu rogira munini wa mutongoria bururi maita maingi rakoragwo agikambu muno Mount Kenya na akora ena supporters aingi warwa Kiambu na bona Moses Kuria Thimuranga na Ndirinyoro mena mundu Miss Madamu wa Home gwiciria MCA haria marahitirie kana haria marekire wega ni gutukana mambite kunyita ndomereri ino mateka kuga tutangiaga kuheokina tutikamehitukia koguo na hakwa ihitano ri mambire wikare mbere tondu ya meri mekuheo nigo mahitukithirie na njoke njuge yes niguo ni hega muno ningi o uguo bona Thang'wa uga andu maheo mweke wa kuga yes or no na gacokia ningi ngatho muno thiini wa mutongoria wa bururi mena bona Raila Odinga ni kugeria kurwa tutigithukanie uteti wa 2022 na BBI na niguo riu guko kwina kindu gigwitwo andu ku understand BBI tondu gwikinya 2022 mundu agathura mundu kuringana uria arenda no ti kuringiririo ni mundu no ndekio na BBI wega ni uria muingi wikuo mara mangĩ tugabangana na muhindi wengi na ukiora muno ningi muno horo wa BBI MC uguo turacira ni gwiciria na ndaigua riboti ugitama magatheti-ini aria marathondeka gutongoria BBI no nyende muno ama MCs mabe meherere horo wa BBI riu matiga convince kwina tume iria iguthurwo kana andu akiumbe kana makanitha uguo marauga kana ithe civil rights uka guthomithia andu wega wa BBI kana haria maona hena gathina BBI niguo utafanisho ukorwo ukihotekeka wa kuhota kuhingia BBI yo turongira ndagika ino MC ni moko mena wira muritu muno oka ku convince andu tondu ndagika ino mundu wothe arona MCA arona mundu na grant ya million cigana koguo gutiri ndingiendekeka na matiguthikiririo kuno twende kugie na kamati njega independently itagikona horo oteti aria megoka guthomithia andu nyamu yo niguo mahote ku understand kuri ndo makorwo makiuga ihinda riri tuti gukorwo tukiaria cigie BBI murugamo waku ni uriku ihinda ni riri kana tweterere to aria makoretwo makiendekiria tariu mutongoria wa kiama kiria Karungo Thang'wa ni akoretwo akiuga ringi it is not a priority gwiciria thiini wa katiba ino itu wa mundu na right yake ya kuruta woni wa kindu ngimugiria no gikijuria muingi wa andu aingi no nyende muno horo wa BBI uthirange na henya muno okone referendum yuke na henya turinge niguo tuokirie bururi tuthina mbere na horo wa uthire na mbere wa bururi na aria othe marafinga horo wa BBI ni kuwe matirenda mbeca ciuke matura-ini na ngurigana na uria kiama kia uria kihana tondu ndathomete constitution ira maranchaga mena mweshimiwa Kionjuri riro ni marari horo kurehe mbeca mashinani rudi aligoka mutaratara wao urare kuhe mbeca njira ihana ate ungihura mathabu ma Kiambu kwao na kana jue muno Kiambu icoke muno wito Murang'a Kiambu current maheagwo bilioni kenda na BBI hituka makaheo hakuye bilioni 18 ungihura ni moko mongerirwo constituency ingi ithathatu turaria current kuringana mugayo wa MP utire MP utaheagwo milioni 100 ya 37 kuone kuga atiriri mauko makiongerwo ingi 137 ungihura mathabu ma representation utwikite utimubunge wa Yuruko ena andu makiria thiini wa constituency makiria ya andu makiria 100,000 no rukona atiriri magioka abunge acio marongererwo haroka na 137 na hoka na 137 ukaigwa ningi BBI MC ni kugena ciringi 20 million thina uria wi haha ne looting ira iku wici thiini wa county
toro ngekuhe good example niguo understand mathabu mau no nguheta Murang'a ina consistency mugwanja thino consistency mugwanja icio ni ukona yahetwo ni thirikari nene no kuringana nginya ruo muthe yo ni hetwo makiria ya bilioni 45 ugira 45 cokite the same way thirikari account ni uganagia mbeca apart from heagwo ni thirikari nene koguo ikuongererwo kuma bilioni ithathatu irathi straight nginya bilioni 12 kuri kuo ni ciongerereka mbeca haria thina uri ho ni ati nake mubunge ni ahe 137 nake mundu gwitwo MC agucoka heo milioni 20 na no ari nginya national government no arahe mbeca thina uri ho ni ukorore wi hau na atongoria me hau akuria mbeca icio. Okay, thank you Mheshimiwa Karungo na kigore twataririo na twambiririe no horo ingi we na kiama kianyu tondu riu we wita mwandiki mutavanio kiri mundu munene muno thiini wa kiama na thiri ciothe ungienda gucimenya cia kiama thi ukore mwandiki ni egukwira nginya horo wigi gatiba murugo mwanyu ni uriku gwoka ni maundu mengi BBI ungirora nginya haria twambiririe nginya riria twambiririe kiama giki June mwaka ucio urathirire ni undu witu wa mbere tugire tugucoka thiini wa grassroots kuria macinani nigetha guthikiriria muingi na nigetha muingi utwire maundu kuringana uria mahana ni atia magienda mekirwo ni atia thirikari ireka na ithuĩ tukiuga undu umwe twi thirikari-ini ni tugeka maundu kuringana uria Wanjiku arenda tutari thirikari-ini ni tugatuma thirikari ike uria Wanjiku arenda koguo ithuĩ tukite haha na ngoro theru kuga atiriri to nginya tukorwo twi thirikari-ini no ni wega tukorwo twi thirikari-ini no tungiaga no to make sure wira uyu ni urarutithio kana thirikari-ini iraruta wira wega ithuĩ waiga horo wa munene wakwa kuria party leader horo wigie twoigite ti priority twita kiama na ni mwabona maina thaici unginjira rucio tuthie Mombatha ndina haki ya gukwaraniria na ngwenda ndina tumibango tungi twaira ndona ti wega tuthie rucio ni tugathie Friday no ti kuga ni Mombatha ndirarega ni kuga ndiraiga kahinda gaka ni twambe tubangane nigetha tuhote guthie koguo ona BBI riria yokire ri tweraga thirikari ya borugamie tondu kwina king'uki giki andu ni marakua kwina murimu wa cancer to uroragire mubunge wa kuria Juja na ni ukurikana we ne ugite wega riria athiete India ati akorire abunge angikenda na maseneta mana me thibitari-ini yo ni undu wa cancer koguo ko thirikari mbeca icio ni ambite gutwara kundu ku tondu andu mararwara cancer ni undu wa kwaga guthimagwo gatene riu ria ndiagire gukwira ni atiriri tutire hindi turi twauga wambe uthikiririe ati BBI ino ni njuru there is nowhere na ndinde yakwira kiria gitumite nie mwenyewe ni ngoro ngimi translate uria tugaga atiri abotirie aborugamie mwanake abotiga kuhikania tene wambe wake kanyumba aba wambe weterera hanini no riu tondu matina githikiriria ri ti kuga ati ithuĩ tugukorwo andu aria kigu ati tondu ndunanjigua ndakare njoke nyumba ndihingire na njikare muhu-ini aca ni nyumire njire andu atiriri tondu he maundu mamwe mega muno me thiini wa BBI no na maundu mamwe tani ria ndari MCA nini wa mbere ndarehete bill itagwo Ward Development Fund ngimirehe na ngimitwara speaker wa hindi yo no thirikari ya hindi yo ndendaga Ward Development Fund uguo ni kuga atiri riu thaici ndona kamweke MCA ni ahe Ward Development Fund ri na niyo ndendaga ri tongorirwo ona nie basi ni siasa ndakire nacio ngiregana na Development Fund ni uria ingirendaga MCA makihitukia morie muge atiriri nima ni mwatuongerera constituency na nima ni mwarehe mbeca nyingi thiini wa constituency no gutiri MCA uroririe atiriri tondu wodi yakwa nayo ina andu aingi gukira wodi nari ndikiagiriire kuneo percentage nene ndikanwanyita tondu MCA wira wake ni wa kwaririria wodi ti wa kwaririria constituency abunge ni marariririe kana taruruiro ni tukuheo constituency ithatu I have no problem with that no okuruiro ruri he wodi cukuru wa primary we ciana ngiri ngiri ciana ngiri thiini wa cukuru imwe ri mundu uyu araigananio basari na kungi gutari na cukuru nyingi uria ndagire kuga ni atiriri tondu ni kuraritio muno uhoro wigi BBI riu ni tuikare thiru tukorania kindu kimwe gwa kimwe ni ndirenda mbeca ciuke macinani tondu no ngituike MCA no ngituike senator no ngituike MP atiri kindu itangituika ni turenda uhoro wigie 35% ndirona nginya Raila ni ambiriria kuga we agatwara 55 riu koguo na 35 ici tijigani mbeca ni ciuke macinani no hana wathoma kaundu kega wauga atiriri ateti ni mekweherio muno thiini wa BBI riu niki kiratuma kweherio tondu ni kuronekanire Mount Kenya
ti BBI mararegaga muno mararegaga aya maroka kumiendia tondu aya maroka kumiendia ri maroka na githuri nginya ukarigwa atiriri ikae kiki thiini nita wikarite handu muri uguo andu ta igana rimwe muma mucamanio muhutite muno hoke mundu umwe hau amwire ni ndamurora ndona muhutite muno na nikio ndoka na mucera wa pilau wiyuire kirori ki haria ndirenda murie no mundu uri utakuria na inuke mundu utakuria mucera ura ndoka na gune kiatia na mucera uyu ndawona ndakwe pilau ino ri uri kuigwa ena cumbi ari uguo hana uri hatiri kindu wagirirwo ni gucenjia mundu we no uri mucere tocio ndungiria mucere tocio no ko waririo wega o uria twaragia tukihoya kura hatiri mundu uri wathi kuhoya kura akauga muthure kana muikare muthure inyue kana muikare mundu athiana na ruthiomi rwega koguo ndiagire kuga ni atiriri haria tutigitie riu BBI riu mundu ni ethomere tondu riu ni hitukite ikiro iria ciagirire ona yathie bunge ona matingiguithia ona maguithia no irithire referendum mahitukia no irithire referendum kugu tondu ni okari riu ateti acio marokite muno ri riu ni mambe mehere mundu riu ethomere na ithu riu tuthie ta ithui tukaria kipenge kwa kipenge tukorania atiriri riu ri tondu ikiri na gacunje kanini ri ni tugite othe ici njega kana ni tugieterere hindi ingi thank you no wega muno makiya Isaac no akigwa thio na BBI na thina gukinya hau ithu twi ha studio no muthuri ugwetwo muheshimiwa Kidiki kithure Kidiki wa kuria Tharaka-Nithi ni akorirwo akiandika na akorwo agikiuga ati tumaega ni tunini muno na arakiuga kiria thina wake no araugirio kaundu kamwe uru wako ini tondu akorirwo akiuga horo wigi ati kwina bunge ingi muno magukorwo magithie thiini wa bunge we uthomete atia hauguo haigie uhoro wigi a bunge ati uria kuratuika ati mariguragirwo nginya uniform ri na nginya gioka rucini ndaigua andu makiuga ati hi no kuratuika kwina bunge 600 urucio wina uma wa ndeto yo icio ni porojo na uria mweshimira uga hugo andu ni menda gutindu matangiuga otoguo hena ngireka na mucere na aria maregaga ndaike no nginya mekungangana muno guthukia bado niguo referendum yuka iringo gutire bunge 600 meguka haria andu ni guthoma magiro guthoma kipenge kiura kwagirire andu marauga ati mbeca ici kumaku urika utaunya mbeca kwa mbeca mbeca iria ciikuo ciuko thiini wa bururi ni nyingi muno ni uguheanaga example gakwira ati ungirora thirikari ina gacunje igana rimwe kire rauga rana gacunje ga 35 kuma igana riria mbeca iria turongania guku bururi uyu ni nyingi muno thina ni mahuthiro gutagirire na makorwo matena priority yagirire oro waku ati ni kuongerera ite ici itirongerereka kira kiugo ni third majority uria yagirwo gwika na nikio mrauga senator mauko mariri kana mubunge uko mariri kira guhoya muthikiriri mwiroreri na muthikiriria ni kugeria guthoma kipenge u understand uria kirauga kina A B na C na uria kira atiri currently turauga that the equality ria giro ko haru arume magikomaria ingi no nginya gwethwo atumia na watumia magikomaria ingi no nginya gwethwo arume niguo mahingie uria kwagirire no namba ndiracenjia tondu already twinayo kikongererwo ni third ya threshold ira makanomiritwo kuiyuria kurehe uigananu gatagatĩ ka either ni arume kana atumia koguo mbeca cia kuma cia mucara ciikuo kiria andu a Nigeria na gitio ni kuwa andu atanga kana aria mararega no horo wa BBI matikotora musimamo na matimagia musimamo turukia marenda muno menda tuingire katiba-ini ino na uria thirikari ino ihana tondu ungimarora thiini wa muturire wao kana muikarire wao ni andu muno ena ungumania muingi muno na ni maretigira gukana gukorwo matekua C hindi yo tondu ekeno uria gweka ni mbeca riho thi matiakomena C na ningi ungira andu aingi atanga mendaga makomena one system ino tu na ndakino hata ino rwa ku devolve the issue ya tongoria thiini na ria to devolve atongoria ni kwa ina waraganu uria wagirire andu akosi mutie mundu konegena mundu wa Nyanza utie mundu konegena na muno makiria mundu wa Central to ni urakona thina wothe ati hida gitikiarwo mona twarie ma umuthi ona gitiki gitwa kuruhama chances ya president kuma Mount Kenya at any given time they very high chances ya gukorwo turagia na vice president they are very always high no andu aria ngi makora mahakigiari turugikorwo population ito very high how tugiota kumika ati ni twata support nginya andu aria angi na tunoiga no tutegwitigira uhoro wa kunyitirwo rasmali citu kana indo citu kuoneka jua thire kindu ke already ni enda kirita wo sense danger na ni professor uri ndete muno tondu ni agikithomithie college but the problem is that ni mararega kwira andu oma no ngimona ndaike no mabite ukiraki
tumetereire mutongoria wao arie no ore mutongoria wao arakira no guo nao marathi mathirite to guti mundu urarie no nyende marwamire uciano wa mwega ni mathi macinani mathi na mbere oko ni nyamu ne njuru ni mere andu urua yao niki no aiko ni irarehe indo hari thwi ni matie kumihura na indo to rugiro BBI o mundu ira address different places in Mount Kenya ni to ena haro ya one man one vote one shilling na ikeno ngiro oguo kire kiareho to horo wa one man one vote one shilling kire kiareho ni one man another one na one shilling one vote and one shilling yo gereka no bado tuti migwithanie pio na issue area one man one vote shilling no gwatiri kiru no gifungo ciabe cio icio no kire waru wajiko agirwo ko akirugamirira ni kuragia ciuri cia mbeca iria cioka thiini wa macinani make. Thank you. Nwega muno makiria giukare mweshimiwa Kenya be ngoro ngiririkania mwiroreri ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na endia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 eta the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni maikiro kia iguru mena warrant ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warrant ya miaka 10 hari gauge ya 30 mena mithemba ta Penta Tile, Penta Box na Penta Long Tile, Penta Curve na corrugated na mukana marangi matiganite ni mathoreka mabati kuringana na ihuri kwenda wa mahe githimi wa mahe oda thutha wa thikũ inya makurene mabati gwaku na gutine marĩhi ma transport ma gukorwo magigwitia o hari uri thiini wa bũrũri wa Kenya riha 50% deposit na ciĩgiĩ riha makinya mabati gwaku ninge no korwo kiriha na installment na warikia kuriha makurehere mabati uhoro mwega ni ati Penta mena wa bici njeru haria Penta Business Center barabara-inĩ ya Ruiru guthie Kamete mahurire thimu kugerera 0700 883399 kana 0711 883399 ninge no mandikire email kugerera sales@pentamabati.co.ke. Penta Mabati nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Thengio muno makiria na ngomenyithia bado ndiona ciringi 50 rucini rwa umuthi thiini wa ithaa riri rierekeire gukorwo rigikeinekereria andi na ciringi 50 thiini wa ithaa riri rainekereria uthii na mbere na kugeria munyaka waku na uri rabatara gwika no guthii hari ya ha M-Pesa pay bill number wikire namba ya 800-8383 pay bill number 800-8383 account ni mwarega kiugo jaza utume ciringi 100 wihotanire ciringi 50 pay bill number ni 800-8383 account ni mwarega kiugo jaza utume ciringi 100 ukono kwihotanira ciringi 50 rucini ruru rwa umuthi tugicokereria turathie na mbere na gukirunga ciĩgiĩ utongoria turathie na mbere na gukirunga ciĩgiĩ marivoti kana rivoti ya BBI ni rirakorirwo gikihituka sofa thiini wa county 41 ikagwa county-inĩ imwe tu na riu icio ingĩ igitigarite no akĩona nĩ county ta ithano na ndeto yacio no iragethie na mbere gukorwo gikiarĩrĩrio niguo kuonekana kuria cigukierekera. Mweshimiwa kuratiwa kuri andu matarario horo wigie ma tukimrika horo wigie representation horo wigie toguo atongoria amwe maroiga ati aheshimiwa marikiraga uniform wakinya kuria bunge tondu matirimenyekaga wewe woiga ni utranslate document iyo yothe uma wa ndeto yo wiha kana no siasa ile irahurwo ni andu uria kurathie ingikwira uria bill yo irauga ri ni ati of course ni gukuongerera constituency ingi 70 na icio hatira andu maregana nayo na muno kicigo kia Mount Kenya nikio gukorwo gikigunika na uhoro ucio hari ha gukongerera abunge kana gukongerera aria magakorwo thiini wa bunge gukonekana tu andu mangiaga guthurana kuringana na uria watho ugite angikorwo atumia matigakinya aria merendekana ri ni gukongererwo no mangikinya gutingiongererwo no ni thina wakwa muno uria turaria tondu ni wega na ni ndiacoka haria andu habite gukorwo hatari na muteti thiini wa ndereti ino ri andu maka nyana kiora mukorwo muikarite haria matuka-ini ri mukorania kiuri kiu tondu wa riri uraigwa mubungi akiuga ni gwakorwo na ite nyingi na ni ikarire kimwe koguo no ambe rore mundu uyu tarenda gukwo ni angiri no ambe wiyurie kiuria giake ni atia tondu twagirirwo kumurakarira uria turarakarire munene wa bururi riri araugite no kabira igiri ito turokionete niwe waikarira gitiri uga ange matigoke uyu ungi nake wi bunge nake araiga ite ni nyingi gutiga wagiuke andu angi wega ni kwenda kumenya ona moka bunge kigena gikaimako na handu maroria kiuria makaiga atiriri thirikari ino iraremwo ni kuriha 15% ri 35 ni kahota ni ndiroria kiuria kiu tondu kiria ni ndiroria ni atiriri niyo eremetwo ni kuriha 15
koguo tikugere ngi goka ri ni kare mone kuria 15 ni ri ngi goka ri ni kare mone kuria 15%. Uguo tikuga ati ugoithie tondu uyu ni aremwo ni wira mundu ria waremwo ni kuruta wira ri we mihitukie no angikorwo ni kiama kia Jubilee kiaremwo ni kuruta wira ri wa gwetha 15% ri ndukimuinukie nigetha ukirehe ungi uria ukuhota gukorwo akirehe mbeca ici tondu tukeri uhoro uyu wa BBI o uguo gukwirite ati aria maramendia nio marakorwo mena uru muingi nginya mundu agetigira tariro ni ukura gwitu Kiambu County governor wa tene ni arambiririe kumi support na araumira na arambia guthie na mbere na kumihurira ndebe no aria marari kuo mbere ma supportaga BBI ri matongoretio ni muhunjia ri marambia kuga kuruma uyu woka digano understand uyu mweru handu mamweru kamunio kamwena wao ri mambie kumuruma warora andu acio uria mahana ri nio maratuma andu ingi meke atia na nikio turera muingi wa Mount Kenya na muingi wa bururi na tukera nginya president uguo mara strategize kwamba kweheria ateti acio ri niguo kwagirire nigetha muingi wa Kenya ndukana twitua tondu ni kwirwo werirwo wahota gukerira ni waugire no wauga no ukacoka kwiyuria ni kenda kiugire no wahota kuga yes ningi uge riu ni ndaugire yes tondu turenda twariririe issues tutikahane ta katiba karia ka banana na orange tikane ukuririkana andu maumire katiba-ini makiambia kwaririria ati ni kikiega ni icungwa kana ni irigu ukaigwa muthuri mugima arugamite kauga atiriri ungirwara homa uria irigu kana icungwa ni icungwa koguo tugithure icungwa na nona no debate ira tuthiite athuri agima mareria huirubaru athina kuguru ndithiaga nditengeraga tumite the content tukabiria kwariria riu tugoka tu discuss kiratu icuru iria nene ina bano ithiwe handu ha kwariria maundu maria mekuguna Wanjiku tutige kwariria uhoro wa irigu tutige kwariria uhoro wa icungwa uhoro wa huirubaru ni twaririe maundu ma meha thiini na ni tungikara thi nawe tume kipengere ya kwambiriria tondu inegene riria rirari kuo ri na mutikauge aria maranegana ni marahitirie tondu ni maratumire tundu tumwe tweherio turia twari thina-ini ndiu kana ni uwi tondu ni nda translate no ya mbere ndiu kana ni uwi ati o BBI no he handu yaugite o mukenya wothe no nginya ingire KDF Kenya Defence Forces he handu yaugite haria ha 18 section 18A yaugite mukenya wothe there is a responsibility of a citizen to join in the defense of the country. Defense of the country ni kugate no ingire KDF uguo ni kuga riu ithuothe to mweshimwa Isaac riu aingire KDF kana guthii atia no kaundu kau ni keheririo niki tondu andu ni mambitie kunegena koguo tundu turia tweheretio ni undu wa andu aya maranegenete na turia tutigarite tunini ri tondu riu mugithi ni wakura ri riu ni twambie kwiyuria atiriri tondu riu haha riu hatiri undu ungi tondu riu yathi kuria gukwirita parliament ni thithiete nginya referendum riu ni gatha turani atiriri riu tondu matinage tuigua uhoro wa priority ri na ni turenda constituency ngiri na ni turenda mbeca ciuke macinani ri riu tuge no ni undu wa ombudsman tuge no ni undu wa aya ni maremetwo ni 15% aiko ni maremwo ni 15% ri tutiuge yes na tumainukie aria ange maoka marehe 35%. He andu ngwenda kumucokeria gutiri hindi thirikari ya Jubilee iri yaga 15% ureka na gucerithiria gutiri mubunge governor uno umwe ungirugama thini wa miaka iyo ithiete mugwanja angiuga ndari yaheo 15%. Kira yeka na ucero ceragirwo na rimo maita maingi ceragirwo ni undu wa either which nioi ungumania thini wa county yo ni undu wa auditor general auditor kana haro gatagati-ini ka wa county yo ta hindi gikwa na haro thini wa Makueni area governor Makueni athiete gatuika ni kwa nginya kahoya ibunjwo wakora utiri hindi 15% iriaga 15% ni kinyaga thini na ukorwo wi munene muno ni gutuika ati gutiri accountability ire yagirire ya 15% ino iyo ni yoko ire ya thina muno kwende ona kwena county imwe ndikwenda kuota ni iriku yacokirie nginya mbeca kwa treasury yo tukatire ndi na mahuthiro mare mareka ati ona constituency nyingi ni oe aria abunge ngi mare mo kwa county mbeca nginya gacoka ningi kwa treasury ko kira kiho ni ati gutuika ati 15% ti ndiriho iho yana kinya oko county yothe ya riu ni kuheo bilioni 3 azora gukwa example tamuranga tuikinya tha ikeno uguo in already ne received 45 billion for the last career for the last 7 good years kiuria ni atiriri ciikite atia utire mubunge utahetwo no less than 137 million
uti muri ono muri ora complain ekete ate nacio haha MCA kureherwo fund na njuge ni wega okone ne biru ni gucokera kwa kana niguo auga kana nima utire MCA nginya umuthi utakorwo na mbeca icio tondu thirikari nene ni heanaga 6 taru okona tamanga 6 billion na aya MCA ni makome thini wa kanju kira turawagirwo kumenya ati MCA irake ni ku represent ogwe kuga andu ake ni MCA na ma representete project kurigana ward ciao magatora thini wa county assembly niguo governor asaine kira iko kirehe muno thina makiria ni kumaji party manifesto na individual manifesto ni cio thina muno thini wa mundu ukona governor ena manifesto yake kiama kina manifesto yake na ke mundu uyu representative we na kero kana maundu make magihota mageria mahomanize hau uguo hauko hega muno thini wa kurehe uthi wa mbere na hari thini na ngire kire ni kuga muno cio niguo nyume hau uguo ni horo wa also the grant in the roka ward level egioka uririkana MCA dagirirwo ku instruct uria as the constitution is dwagirirwo kuga thini gwaka cukuru kana gwika undu uria agirirwo agie na daily meeting tour ya andu kumuria atiri ni hau ka milioni 20 mwenda twike na mbeca atia no tucenjetie mubango ati nithu twiragwo ni aria uria megwika handu kwamba kuoga kuoya maoni na uko gwitu no ko thina ward ya gwitu ni thina wao ni mai nake MCA thina wake ni uga kuhaka thukuru emwe rangi na mabatini maturiku kwagagirwo ni ndikati so let us change that behavior ya gwika tiriri mbeca cia muingi ni cia mbeca yo priority yagirire through public participation niguo mbeca cioneke thini wa muingi ndenda twikiria ndiona heka undu wenda kuga gwada o kujoin hau hanini uhoro wigie mbeca kana gucererwo tondu ndiwe ni county ile kuita inyitete mbeca na ile itanyitete no ni njui ya Kiambu ona he andu maracereirwo mishara mieri ina tondu thirikari nditumite mbeca kiria gitumaga thirikari cia county icokie biari ni gucerithirio kuu na uririkane o thirikari ya county icokagia mbeca mweri wa 6 haria makihinga mwakari magacokia no thirikari ya national government igugitumire mbeca mi ya gutumira mbeca miri wina thiko 20 cia ukorwo wahuthira ciothe ungikorwo tahuthirite ciothe ri nikio igucoka koguo wega ni tuge atiriri thirikari ni tiga gucerithiria mundu uri uthiite corruption kana wikite corruption ni akinyu igotini mundu uri wikite corruption MCA mena powers cia guthii gwika impeachment na maundu maria mangi koguo ria turageria kuga nati tutige kuhithirira tuhithirire thirikari ya national tukenderera thirikari ya national thirikari ya county tukamihura ni tukorwo tukimarugamia othe mundu uria uhuthirite mbeca cia muingi na uria utahuthirite mbeca cia muingi wega nigetha andu makorwo makimenya atiriri utongoria uyu ri uria urathie ri kana nigu kwagirire no horo wa ward development fund ni gugutumira copy ndukaigwa ndigio kamintabu ni kuhenania ni gugutumira copy nigetha ona wakihota kumirora uroranie no kono ho BBI mararutire ki marutire tumawaida koguo iri ho thank you tugicokereria tu oje tekigetha tugicokereria gukunengereria kanya ngoro kumenyithia ati orire migunda ethiete na mbere na gukundera Gold Rock Land Limited ni mokite na kihonia na mena migunda kuria mwena wa Malindi dakika 40 tukuma Malindi town na ino ni migunda minoru muno ugikorwo kirima mianga watermelon mananathi na thoko irindi na ningi no ukorwo kirithia mahiu kwa muhiano thiini wa eka imwe tu wahanda mananathi ni gukua muigana wa mbegu 7,000 na ikuhe umithio wa gatagati ga ciringi 300 nginya ciringi 400 hari kimera kimwe na undu wa mwanya ni ati warikia uo gukorwo riu ukiria thuna iri gukorwo igithuna hau no uthie na mbere na gukirira magetha na wahanda gutire na mirimira maingi kana gutinda ukirima ni uhande ucoke ugitige na thutha wa mwaka umwe ni gukorwo ukirira maciaro mena offer na ni maratora customer a mbere 50 na ndege nginya kuria Malindi ihinda-ini ria mahanda riri turi thiini wario na aria megukorwo marihite kuma tariki 23 mweri uyu nginya tariki 10 mweri twerekeire nio magukorwo mena kanya gaka migunda yekuo thie ikuria Malindi na mukorwo mukinyitanira na Gold Rock Land Limited na mena title ciothe Wathisi yao kuria Premier North Park Eastern Bypass hakuhi na Kamakis na no ukorwo kimahurira thimu kugerera 0717 573 150 kana 0718 159 220 araniria na Gold Rock Land Limited nigetha ukorwo ikimenya uria kwigira kamugunda kuria mwena wa Malindi ndienda ngorwo ngikiria ngicokereria gukorwo ngihena ciringi 50 wiogeretie munyeka nawe utageretie geria nigetha ngicokereria tukorwo tugetha muhotani twikirie turacokereria
Kameme TV. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakomenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwa kũmũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Manze, nika kile kitu waga expect time ya mwaka. Kuna deal. Get a GoTV decoder na 1 month subscription ya GoTV Plus at just 1,299 shillings. Mtajibamba na your favorite local stars. Mechi za Serie A na La Liga, international movies na show kibao za kukipotoi busy 24/7. Hauwezi afford kuhata hii offer. Terms and conditions apply. Download my GoTV app or dial *423# to buy. GoTV, love it. DJ Cuddies. Kameme TV. DJ Cuddies 2x4. Hey, hey, mami, oi, kai, mami, Ewo imombi ne walile. Preparoro ne taifuku. Preparoro ne taifuku. Kameme TV. Ito ne mombi. Etu dae demonini dio e koligire nako. Oh yes, gatho cia mwanya turathie na mbere na gugiteretanga rucini rwa muthi twina mweshimiwa Karungo wa Thang'wa twina Isaac Gitau kana Chefman. Wenda kumumenya kana wenda kukuhia ritwa no ukimwita Chefman ni turathie na mbere na gugiteretanga na rucini rwa muthi. Tutanrika thiini wa ndereti-ini itu ringi twambe tumurike muhotani witu wa umuthi no reto uko tukinegereria ciringi 50,000 gukwirite thie thimu-ini yaku haria M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-383 account ni mwandike kiugo jaza na utume ciringi 100 tu reke twethe muhotani ni tondero tukire na muhotani rucini rwa umuthi. Hihi muhotani witu nu gukwirite thie haria paybill number wikire namba ya 800-383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 wihotanire ciringi 50,000 nyuma na andu atatu wa mbere ni wendiretha kwa ihinda riri na nigetha akorwo agikimenya uria gwikana mbeca ciake. Na no ukorwo nawe githina mbere na ukigeria munyaka waku ni tondu uyu anengererio ici ti kuga ni ciathira no uguthie na mbere tuguthie na mbere na gukorwo tugigetha hotani angi ni tondu twina hotani angi eri ithaa riri twekingira riri ria kuma thaa 2 nginya thaa 3 ni turi na mundu ungi tugukorwo tukinengire ciringi 50,000 agithie thimu-ini yaku paybill number 800-383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 tu na wae ukorwo ihoya riaku ni rigukorwo rigikinya muthenya wa umuthi no ukorwo ugikihotanira ciringi 50,000 ni muhotani witu turetha na akiaga tutikwamba gukorwo tukimutumira mbeca tutikumutumira mbeca reke twabe tuthina ndereti nigetha tukorwo tukinyitanira nake kana tukimwetha. Aya muhotani witu aretwo Peter Kimani Kafuthia 0711 namba yake ikarigie na 577. Peter kwero atia? Peter Kimani. Hello. Kwero atia? Gitau Peter Kimani Kafuthia. We mwana uriku wa bururi witu wa Kenya? Ikino. Ni atebekaga kuu? Ndi mundu wa nduthi. Tokuaga na nduthi? Ni ukugeretie jaza? Ni kugeretie. Thaa cigana? Ukugeretie thaa cigana? Themwe. Urenda kamanzi ka ciringi 50? Niki ni urenda gwika atia nako? Ndina tufia oguo
nyende kugura thirikari uguo. Koguo nĩ kuongerera wĩra. Haya, thengio mũno makĩria. Nĩwe wehotanĩra ciringi 50,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio mũno. Karibu sana. Mũrarathimwo. Amen. Thengio mũno makĩria. Ũcio nĩ Vita Kimani kũrĩa mwena wa Ikino. Nĩwe wehotanĩra ciringi 50,000. Ndĩna mbeca ingĩ, koguo thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩgeria mũnyaka waku harĩa M-Pesa paybill number 800-8383 account-inĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 ithaa rĩrĩ tũingĩra nĩ gũkorwo wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 50,000. Tũgĩcokereria he kaũndũ ũkwendaga gũkorwo wĩkĩongerera ndagwĩtine tondũ wa mahinda. He andũ ngwenda at least kwĩra bwana mheshimiwa ambe amenye atĩ andũ aingĩ makorwo kana maita maingĩ tũciragia ũhoro wa national government arauga iti defend national government na beshira rehe kira tararia nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa county government he mbeca monganagia na mbeca icio monganagia gũtuĩka atĩ mĩcara ĩrĩa etagĩra mbeca cia thirikari nene hau nĩ ngwenda ambe understand atĩ nĩ tũrega maita maingĩ andũ othe kana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrega gũkũria accountability ya mbeca iria kanjũ kana county ionganagia o mũthenya nĩ cigana na ĩkĩte atĩa gũtirĩ handũ ũngĩigua kana county nĩ ĩrarĩha mũcara makĩria ya bilioni 1 gutingiotekeka na iko nĩ arĩa mũcara wa bilioni 1 thĩinĩ wa county ĩyo mbeca icio igũko kuigwĩka kũrĩa ground-inĩ thirikari nene ĩkaga nĩ gũikia mbeca na ngoya good example Nyeri kwĩrĩ mararĩ gwatuĩka thibitari ndĩ na ndawa na waigua governor thĩinĩ wa mohoro akiuga atĩ ndahetwo nĩ thirikari 900,000 no kona atĩ ĩraga ndawa na ũngĩharũka thibitari-inĩ kĩenda hena KEMSA no magena gwĩtagwo internal government tuna mbeca twetereire gwĩ thirikari na ngera mbeca gũkĩra arwaru gũkua kũrĩa thĩinĩ wenda kũmenya atĩ let us also now twanjie gũthomithia andũ aitũ mbeca thirikari cioka nĩ cigana county government yũnganĩte cigana priority ya project citũ nĩ irĩkũ tondũ hau no thĩna wĩho mũingĩ mũno na ũngĩrora ta Kiambu recently ũraiguire governor arahagũrĩire mobile ama MCA that was not a priority tondũ gũtirĩ MCA ũtangĩhota kwĩgũrĩra thimũ koguo nĩ kuwa priority citũ nĩcio ciakwa ci wrong na atongoria marĩa mekuo nĩũra priority icio igatũma Wanjikũ thĩinĩ wa Mount Kenya hakorwo na ruo rũingĩ mũno tondũ you cannot tell me for example tuwe example Mũrang'a nĩ ahota bilioni 7 yayo bilioni 7 thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrikane icio nĩ cia county government cia governor na MCA wake tondũ already mũmbunge ena ciake 137 ũngĩora mathabu mau ũkona atĩ o county nĩ rathiĩ o constituency ũkonta Mũrang'a ci 7 o constituency ĩrathiĩ na 1 full billion 1 full billion thĩinĩ wa constituency no is it being felt in that constituency on top of that kwĩna 137 million ciake on top of that kwĩna national government project so the problem here nĩ atĩ ithuĩ atongoria na ithuĩ othe nĩ tũraga kwĩra Wanjikũ ũma mbeca ciĩ thĩinĩ wa macinani kĩrĩa kĩho nĩ priority citũ njũru tondũ no thiĩ nginya matũra mangĩ na mũcimio nĩ oĩ ona kuma rĩu aume gĩtĩ-inĩ hena priority ambĩrĩirie kwao no ũrĩa waingĩrire thĩinĩ akacihinga okorwo nĩ basarĩ ahea mũndũ ũrabatara basarĩ itiraheo ũcio ikaheo mũndũ ũyũ ũngĩ na thĩna o wothe nĩguo ũrarehe thĩna wothe koguo ihora yakwa na tũthiĩ na mbere na horo wa BBI nĩ tũkwenda ona ithuĩ nĩ tũthiĩ gũthomithia andũ aitũ na rĩrĩa andũ aitũ marathomithio nĩ mũndũ independent mũndũ ũcio nĩ atige kuona ta mũndũ ũrĩa ethret yake kĩrĩa tũroria nĩ rĩrĩ mbeca icio nĩ irakinya macinani igĩka project kũringana na yagĩrĩire thĩna ũcio ũngĩhonio nĩ kĩndũ kĩmwe ũhoro tondũ mbeca nĩ ma kaunti nĩ iraiyũ ta Kiambu mararĩa na mĩtĩ ta China iciko ciendirwo ũguo nĩ kuga mahũthĩrĩte mbeca ũrĩa gũtagĩrĩire na wakĩigua ũhoro wa thimũ icio mareka no ithuĩ tũtingĩamba kwaria kahinda-inĩ gaka na maũndũ marĩa mothe tũĩ marathiĩ na mbere na gwĩka kũu tondũ rĩu thaa ici nĩ BBI igũrũ na memwena meguoko kwega kũrĩo kwa BBI koguo na thaa ici ũngĩaria hatirĩ kinya mangĩkinyũkĩrio twetereire BBI tũrĩkanie nayo rĩu nĩgetha tũingĩre twambĩrĩrie kũmera accountability no nĩgetha kũgĩe na kĩhonia mbeca itige kũiywo thĩinĩ wa county rĩ o BBI ĩno rĩ ĩna kĩhonia handũ hau thĩinĩ tene senators mararoraga tu mbeca iria ciatwarwo thĩinĩ wa county nĩ thirikari nene matiraroraga iria cionganio no rĩu BBI nĩ yugĩte atĩrĩrĩ haha rĩu ona senators nĩ marĩroraga mbeca iria county yongania na niĩ wamenya nĩ thomete wa senator tondũ ndakũra ndĩrĩo senator rĩu koguo hau nĩ menyaga atĩ ingĩkorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ mbeca cia county no ũrĩa nyanagĩrĩra rĩ no nginya tũgacirora itikahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire kaũndũ ga kerĩ kĩrĩa kĩratũma MCA matikarie rĩ nĩ kaũndũ gaka twerirwo thuti MCA othe magũthirwo kĩama kĩa Jubilee thaa ici MCA arathiĩ kwaria agetwo disciplinary
MC agaria kuma nja hanini agetwo haha Pangani. MC agaria ageko suspension. MC riu mena guoya matingerireria Wanjiku. No korwo kwari na manyaganyaga ma ciama itiganite ri na ngahoya Ngai na rekorwo TSP twakiri kuo tene ri. TSP thaa ici niyo mangiraria. Tondu matiraetigira ni meguthi kuhurwo mucarica. Koguo nani ni gwira andu aria megukorwo magithurana 2022. Rora mundu tukarore kiama riu kahindini gaka. Na ndina kiama tondu riu thaa ici kiama nikio kirithia gucaria andu ariega. Tene andu nio maracaragia kiama. No riu kiama nikio kirithia gucaria andu. Uyu ni orendwo na kiama gikarugama tondu nini njuga atiriri kiama giki kia Jubilee. Ona korwo watho wa Kenya ni ukorwo ukirutithio wira wega ri. Ona mundu no athii gotini na agithite. Tondu nikio giatwirire tuthurire uyu. Kiama giki no kio kina magavana meri mainuketio. Ona gutuika makere na cira riko. O kiama kiu, kiama giki no kio kirutite andu thini wa bunge senate na kuria kungi. Kiama giki nikio kina abunge aringi mena macira. Na nio mokire magitwira. That means kiama giki ni kia misleadire muingi wa Kenya. Riu haha ni gatha tugie na kihonia ri andu ni metikire ciama itiganite ni andu matige kuga atiriri ati kiama kamutangĩnyitana na nikio ithuĩ andu amwe Kenya turona kana twi thutha tarora ikamba-ini kwina ciama ithatu cina magavana acio atatu kwina gavana wa Chapchap kwina gavana wa NARC na kwina gavana wa Wiper magavana macio mahetwo gitio macamanagia no Mount Kenya othe ni a Jubilee tagaria kwehera raini no kuroneka nginya ciama iria ciekuo ona cio cithondekete thiini wa gicigo gatagati ka bururi ona nginya ta TSP kingi kiathugundirwo ni Moses Kuria ta ciothe ikoretwo bado cio rungu rwa kiama kia Jubilee tondu ciothe ironeka ta iranyita mbaru munini wa mutongoria wa bururi reke gwire kiama wina kio ri no he aria magicainanire taru ngirora iria cia collapse ire ciothe GNU imwe ya kio ri macainanire makirana hatiri hindi kiama giki gikarugamia mundu nginya thutha wa githurano gia 2022 koguo ciama cia GNU na TNA no icoke after 2022 koguo hau nigo macainanire no he iria nacio macainanire makiingira na icio nacio itingiuma kuu tondu mauma ri na new benefits iria mwe nacio citiagirire no ciama iria cierugamirie kirega kuingira thini wa Jubilee ri ta makanisi ira benefit riu thini wa Jubilee senate iratongorio ni senate iratongorio ni KANU kiama kina maseneta atatu eri aguthurwo umwe wa guthukio Jubilee na maseneta 34 magire umwe wao ugu ni kuga atiriri ciama cieho ndakwirwo na wina mubunge umwe ni ukuheka gitio na kuheka gitio ti ati ni gathothio kagae indo iria cia thirikari-ini kuheka gitio ni ukaragia wina ucamba ni ukaragia tondu uria kurathie thaa ici urera mubunge niki tuthinirio uguo akaiga we ndikwaria ndahota gwitwo haria disciplinary koguo the best thing is ni twitikire ciama nyingi ona aria meguka Kiambu na aria meguka Central Kenya ni mwarehe ciama nyingi nigetha kugia na wiyathi miario irenda kuga atiriri koguo kwe kiama kia Jubilee no menye kiratongorio ni president na deputy William Ruto ni kifirite a Kenya inawi of course kiama kia Jubilee othe magirwo gukorwo magicokia kiuria tondu no matwirire atiriri na ni ngwenda gutaririe wega ha tondu ni ndari githurano-ini ngirugama na Jubilee nomination ndari kuo magiko ria mekire ngithie independent the independent ri ugo horo cikoragwo uri wama ndathire independent ni horo wama mekire dabura kadabura uria mekire ni moyo uria mekire no ni ngithie independent ndathie independent ri andu ayo othe a Jubilee nginya aria twari nao United for Kiambu gavana Waititu na Nyoro othe makiriganirwo gaka karari umwe wao ira magithie makiambiria kuga atiriri tigai guthura andu a independent matongoretio ni president matongoretio ni Ruto rekanikie matongoretio ni abunge na MCA ta 60 thini wa Kiambu makiuga tigai guthura andu a Jubilee a independent tondu mwathura andu a independent maingira magathie kunyitana na Raila no nyitanite na Raila thaisi no koguo mahenirie mathuritwo that is fraud mwahenirie andu nigetha muingire gite-ini no mwathire mukinyitana na uria maugaga tigai guthurwo koguo andu a Kiambu morirwo ni kamweke kega ga gutongorio ni mundu mendete wetwo Karungo wa Thang'wa to ni mahenirio no ria ndageria kuga ni atiriri kiama giki ni kio keriu kahora gikiheanaga muhera gigicungaga muhera nigetha atiriri tumenye ati o nenda kuingira haria gaturwa-ini koguo no maroka gutwira thaa ici ri ni tumathikiririe no tukorania atiriri no korwo hihi no uria mokite thank you ndiye tatabo o comment horo miario mweshimiwa gwiciria haria mathina ukite thini wa utongoria wothe wa ciama kajuge haria twerekeire
ketudurage mundu hau ne guunga mkono ndema kanene wa Jubilee kana wa ODM kana wa Safina kana wa Tipsy era tote TSP kumite kwa gari ora Tipsy we hara Tipsy ya kalebedire eta wa Tipsy nayo kana wa kiria no akema ke irigo no ke kejue kema kia ngoro na urgothe TSP yes ketu ko tu na andu turathura andu mena mere ciri horo wa Wanjiku tondu ona ki president gucia ni atoni ati ti kiama gigituma maendeleo moke no ni ushirikiano mwacokania Mheshimiwa Uhuru manyitania na Raila na Kalonzo nigo mure kana mekore bururi ku experiment maratonirie kana ni atuonetie ti kiama igwikatia no kwana ugwe ni gukona horo wa kunyitira kiama na gukuthi ni ndie no horo wa kiama ndrenda mundu athurwo uria kwagirire oko ni bona Karungo ni era kurwa president no ahote ku deliver the services ni sawa oko ni nie ndera guthurwo ta mutugo ona yao kana guthurwo horo wa kiama ritarire tweherie kiria ndirahoya ni ati Wanjiku agerie muno ritarire roka gwetha mundu ukamba kumwira kindu gitagwo uma Wanjiku ethe mundu ukota kurumamira mbeca ciake ataina maheni atakumuia Wanjiku ethe mundu uria arihota kumuria kiuria Wanjiku wako ni ororia kiuria no ti mutongoria kuria kiuria na Wanjiku pia akimenya na athomithio na akimenya thiini wa county yake na ward yake ni mbeca cigana ciukaga utario ni wamenya atiriri kwira mbeca ukagia cia refund cio agiruka kundu kuriku ku kekina thina munene muno ni ciama cia mbeca iherio keri Wanjiku amenye athomithio horo wa mbeca iria ciukaga thiini wa macinani na gatatu Wanjiku amenye ni ina hinya wa gukwa kiuria ciuria cio uracia niki what next for Ruto niguo andu gatheti iroria ni tondu akoretwo ari mwaria andu ake muno makiria makoretwo makiyumiria na gukorwo makihura BBI na makauga ti njega na ti priority no kwa hinda riri uni akirite na gatheti iroria urona ta erekeire ku ni kirejo ni ati Ruto ni ako akiruira gitikia president wikinya 2022 iyo ni guaranteed kreda akurugamia ni henya riu ambe gwithima ura ethima na tukumenya gwithima gwake na kiria by election still roka tushikire okuo Ruto kiragiro kwa kemenya andu aria enao ni amuthemba uriku nake we mwene ecokanirie thiini wa ngoro yake amenye we ni mundu wa muthemba uriku niki acokerie meciria anyithe thirikari ira thiini marikie wira tondu scorecard yake na ritariri turathuna na kurigana scorecard ya mundu aiko scorecard yake ni kurehe hurubaro gwitu hau ni akoi na thina no aiko scorecard yake ni wakugeria kurikiria implementation ya project ile ciekuo then ena scorecard yake kogwe wedake no gwiciria BBI urona ta gwikate ni ndiona kioka kumisupport turutiri handu tiane kuwa tutirira BBI ni ndu gatina kana na ungiora mathafu mana ihenya muno nginya gwake ni hitukitie BBI ku ni kuonania ati muthako wake rari etagwo testing the water na riu ni ona testing water ndangihotana nayo ku rewika ekumingiria na ngie kugwa sasa twendeni kazi tondu ni amenya atiriri riu kire akwa gifocus muno ni 2022 no riu wenda ikero kurigana nani ethiini wa BBI kire ko na kindu ni kurora akumitwara ati na uteti tondu hau ni enda gutigithukania na rekegera pressure na as you know na mheshimiwa ni oe there is no bad publicity then all wothe fata ni watuga ki no amenyekana ruwe da amenyeke kona ini ginya mundu ria gicagi-ini kuria na amenya Ruto no na niki arenda kuga na kindu gitagwo publicity kia kihone kumenya ena wira muritu muno wa kuruta nyamu yo na tukiaria hora for agenda icio gucia ni ciambite kota ciamba guthira haya ndrenda utwire ringio na mecire maku urona taru twagirwo korwa agikatie kuma riu Raila Odinga muthenya wa ira aramwire tigai gutuika andu araru ugai acoko mutirenda titire mukitwira horo igie atianga multiple choices ni no kana yes na ni ucoke uriki na wakorwo kiuga uhoro igie kiama kia Jubilee nikiferete na gitagoretio ni president Uhuru na munini wake deputy president na mutongoria kiama giaku nake aranyitanira na mundu ucio ugwite ni tondu ni aroneka gukorwo akimunyita baru basi hena uma hau kana turari uhoro wake urigira kuga ni atiriri gicokia kiuria kiu giaku kia mbere wa mbere deputy president ndari auga no ndari auga ti njega augite priority na tumaundu turia tweho tucenjio na ngikorwo tumaundu tumwe ni tucenjetio ri na ni twagicenjirio tondu ni ukuririkana ino ikirehwo ri koguo haro no yokire nyihanyihite koguo na inegane riri rirari ho ri rirari ria kuga abai mweterere kana mwambe mucenji no mugikorwo ria murera ndaraigua kana ndaranyitirira ri riu ni ho ndakwira andu ni mekuritiritiru mambe moke mauge atiriri riu tondu ni turakiregira guthikiriria iyo tirageretie koguo tugwika 1 2 3 na ni njui de kuga no tondu andu ai ingi mangenda mauge no no amenya mundu uri wothe kuga no kaidini gaka
nĩ uge no mirihire nĩ uge no mirihire na kumirihira nĩ atiriri nĩ uge no coka wethe mbeca uthi wethe agent akuagwo athi kurugamirira no ucoke rute mbia cia gwika campaign ucoke rute maundu wahata gwika mathabu wone atiriri goro uyu wothe ri kaba hituke ogwe hana na kaundu kau kanini ko ruke thiini tuingira kana ria thirikari ingi gakiingira ri nitugoka gwika atia gucenjia nikeri uhoro wa Jubilee ri kwiragwo ati ni guthuragwo uriendwo Jubilee kahindini karia kahindini ura kuhana thaa ici ri kwina thina muingi muno na andu ni maririte muno na aria mararega ni aria me thiini tondu kanyumba gaka twamekerie eri maratandikirwo ku thiini no gutiri ungiuga mbu ndakaiguike na gutiri uriura koguo turuga ni atiriri reke oguo mathiite na mbere ithuĩ turamerorera ni no mangicenjia ni mone athia agicenjia na mundu na mitugo miuru ni athia agakĩa na mitugo miega ni tugukorwo tukimarora na kira kiratuma to support deputy president kiama gitu ni tondu kwa kahinda-ini gaka ri maundu maria turarĩrĩria ni ma mundu wa haria thi ni ma mundu wa pale chini na tukĩarĩrĩria mundu wa haha thiri ithu ndiguo he mundu uraruta wira wa nduthi haha ahotana 50 riu ni ukuri wa mune 50 yake ithu ndugoro wa munengera na igane kuongerera gatuthi gake koguo ria ndageria kuga ni atiriri ni tugerie tutige kwarĩrĩria science tutige kwarĩrĩria symbols tondu twarĩrĩrie kiria kira hinyĩrĩria mundu uria wi haria kia thank you no wega muno makiria ugo horo tugire horo mahinda maitu ni mathiru piu okay ni nguhoya Wanjikũ na ndimwire ena right ya kuria ciuria na gucokia ciuria no nyende Wanjikũ a make sure thini wa umuturire wake o muthenya ni amba kuika project yake right ni agirirwo ona mweshimi wothe arugama kana ni MCA kana ni mubunge kana ni president kana wothe ukuria ciuria na ni agirirwo kwa kemenya ati petition no petition nginya igoti-ini aiko project ile augite iko ndire kure kwagereire na undu ningi ngirikiria muno bata muno ni ndona thini woka haha uguo ni no nyende ona thirikari yoe katiba emitwe tare a subject in our schools niguo andu gituma kumenya horo wa katiba thank you na niguo tuko tugithii na mbere na horo ku katiba ni ona ithomithio ki etuke tare thini wa syllabus ni tweheria history and government ke katiba kwa mundu agithoma nyamia katiba uri auga niguo turigiririe riri horo wa ucenjagia thaa ciothe katiba to uria muci auga ati magithi mo thirikari magacenjia tirenda undu tocio guti mundu ugiritio gucenjia no kagari uri wothe kungithii kuringana na muingi to muingi niguo gatua itua ni no njuge kwa heri na ngikena muno ni gukorwo mitambo-ini ya Kameme TV na ugitwita kaingi nigetha tukiarĩrĩria andu na ngeithia andu akuria mwena wa Naikuru kiama gitu gia TSP twina candidate wa ward we kuria ward ya London etagwo Karis koguo ndera andu akuria London ward mathure MC ucio wa TSP acio angi mekuma be merorere nigetha twakiingira nithu turikora andu a mbere kiama kia mbere guka gukuria atiriri mundu witu ria mwathurire murona akiruta wira ati nigetha tukamwita Nairobi tukamwarĩria no tigwetagirira ati no ku display ni hingo ciothe koguo ni ndakena muno na tugithio na mbere na kuhoera bururi witu wa Kenya no wega muno thank you muno makiria ni tuko tugikinya ndereti itoro cinirwo muthe thank you ni tondu wa guthikiriria thank you ni tondu wa muhwa waku na thank you ni tondu wa murugamo waku tukorwo tukikiria ro hanini anigetha tugicokereria tukorwo tukiunanira njongwa na kigo ciwa waimiri na tukorwo tukimrika riu maundu maria matwigie megie unduire witu na ciuria nyingi tukoretwo turi nacio cia kihiko ciuria nyingi cia uihwa tutihotire gwa tugicokia kiumia kihituku kana hindi atuirigaine nake nitugo tukimrika maundu macio mothe na nguririkania thiini wa ithari tuingira ndiona ciringi 50 uri urabatara gukorwo gika ni guthie thiini wa thimu-ini yaku ya M-Pesa paybill number wikire namba ya 8008383 8008383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 paybill number 8008383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 maina kihumo mucera wa baria mutaimeri mawathanire wa mwangina ke maina ni yawa twambe tuikirie turacokereria tuthie kuria thuguri